look on that statement. Gikuo kia Robert Mugabe kianireirwo ni mutongoria wa bururi wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kuria mugathiriirie ta njamba yerutire na njira nene guteithia muingi wa bururi uyu. Riboti cia kwihokeka ironania Mugabe akwirire bururi-ini wa Singapore kuria koretwo akiamukira urigiti thutha wa gukorwo hinyiriirio ni ndwari kwa ihinda. Mugabe guturaririkanago ta president uria wana kurogiti-ini kwa ihinda iraya kuona atongoririe bururi uyu kuma mwaka-ini wa 1980 riria bururi uyu wegwatire wiyathi nginyagia mwaka wa 2017 riria hagurirwo kuma giti-ini giki na president ungi agicagurwo. Thegia wake gutongoria bururi uyu kwa ihinda no mwe waria manyitire itemi rinene ari gukura bururi uyu na kurehe utheri-ini wa wiyathi. Mugabe ahurukire ari na ukuru wa miaka 95. Ngiribotera Kameme TV mohoro Gitau ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.